Safi, ici nĩcio safi cia nduthi yaku. Nenda ũthiũrũrũke mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ gĩkeno kĩa mwanya kĩrĩa gĩkũgemetie tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre rĩrĩa Michael Kamau Ndung'u kuma itũra rĩa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Nairobi amũkĩrire kĩheo kĩa nduthi hamwe na generator gatagatĩ ka iheo ingĩ thutha wa kũhotana gĩũthi kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩa haũrũ. Ũyũ nĩ mwĩhotanĩri wa nduthi ya mũthemba wa Yamaha Crux, na to nduthi peke yake ena bathi ĩno brand new iron box na ningĩ twĩna iron board ĩrĩ haha, a generator na pampers cia mwana. Akiamũkĩra kĩheo gĩkĩ Kamau atũtarĩirie ũrĩa aiguire ciĩgiĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya njanjo ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Man Nyarĩ, na hau akĩgeria mũnyaka wake arĩ na mwĩhoko wa kũhotana thimũ, na ũmũthĩ ehotanĩra kĩheo gĩa kerĩ. Aingĩrire M-Pesa ngĩkĩra namba ya 77892 pay bill, gĩcoka ngĩkĩra row bid yakwa. Row bid yaku yarĩ ĩrĩkũ? Yarĩ 1158. Ngandĩka bike 1158 na ngĩkĩra 20 bob, alafu ngĩkĩra pin ngĩtũma. Ngĩcokerio message ngĩrwo unique yakwa nĩ unique. Nduthi ĩno mũthemba wa Yamaha Cruise hamwe na generator na iria nĩ cia mũigana wa ciringi 104,000. Kamau augĩte egũkorwo akĩmĩrutithia wĩra wa bodaboda itũra-inĩ rĩrĩa ikaraga. Nduthi gũkorwo ĩta side hustle, nĩngũha mũndũ athiagĩra nayo karehera kanyamũ mũthenya. Alright, twĩna generator nayo. Generator nĩ ngũbangĩra, ndirĩ handũ bangĩire, no nĩ ngũmĩkĩra ithabu. Gũkĩrĩ ũguo arĩ othe marathaka gĩũthi gĩkĩ nĩ morĩtio kwaga gũkua ngoro, Kamau akĩmahe mwĩhoko mũthenya wao no ũrĩkĩa na matuĩke ahotani. Na kuona kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, andũ arĩa marotha mena mweke wa kwĩhotanĩra ikabũ cia iheo iria nĩ hamwe na nduthi ũndũ ũmwe na thimũ. Reflector ciaku cierĩ, na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo helmet igĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩngĩ, na nduthi yaku rĩu nĩ nduthi njerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ũthiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa auction.